Yesu Kristo. Mutini nyonaga gatoro mekangai deithia guthie hingo ciothe ikiruru-ini kia nini mutini nduregocaga Ngai wakwa hinya ngoreka uruka murimo ria waru na Kristiano athi othe nigetha twikire witikio hinya na ciugo cia Nikea ni njitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe waciarirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wa ma umite Ngai wa ma uria waciarirwo na tikumba ombirwo ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna na cio indo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu athi nigetha tuhonokio akigia na mwiri agiciarwo ni muiritu wetagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu na ningi akiamba muti iguru ni undu witu hindi ya Ponti Pilato akinyarirwo agithikwo muthenya wa gatatu akiriuka ota uria kwandikitwo maandiko-ini akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa ithe nkinaga soka na unene ciritha mewona makwite na uthamaki wake ndugathira na ningi ni njitikitie Roho Mutheru mwathani witu na muheani muoyo umite kuri ithe witu na kuri muriu na uria hamwe na ithe witu na muriu turagirio ndakagocwo na uria waragia na tunua twa anabii na ngetikira kanitha umwe uria wa Kathoko na ni umwe na uria watumwo na ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia ningi ni njiterire kuriuka kwaku na muoyo uria wa hindi iria igoka tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawira manyu mega nao magoce